demanding our nation back in the name of Jesus Christ. We declare Corona will not colonize us in the name of Jesus Christ. From today, Jehovah our Lord is able to guide our nation, is able to deliver us. Our nation belongs to God because the Bible says, "Blessed is the nation whose Lord God is their God." Lord Almighty God, the Bible says, "Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any nation." We declare, Kenya, Kenya will not be taken hostage. Kenya will not be taken siege. In the name of the Lord, in everybody pray, everybody pray, everybody pray. Maya soletai, rakamakataya, lekamako zekatai, lema solina makotaya, lekataya ramaganda. We declare Corona will not colonize Kenya in the name of Jesus Christ, because Kenya is a godly nation, is a righteous nation. In the name of the Lord, the Bible says, "Blessed is the nation who the Lord God is their leader." Jehovah is our leader. Jehovah is our leader. Hata kama mti umekatwa, kuna tumaini. We want to declare there is hope for Kenya. There is hope for business people. There is hope for our schools. Kenya will go back to normal. Ah, everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. We declare Kenya will go back to normal. Kenya will go back to normal. Hey! Sha. Makata babu na zina. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV o kũrĩa guothe ũranjĩrorera. Niĩ ngũkũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Ngũkũrehera ndũmĩrĩri ĩno ta ũrĩa Jehova Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ yakwa kana ta ũrĩa Jehova Ngai anjathĩte gwĩka, nĩ tondũ nĩ tũratũra mahinda-inĩ maritũ mũno makĩria, na nĩmo mahinda marĩa tũkũbatara kwĩrora na kũrora mũno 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 ngoro citũ kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma, arĩa mamwĩhokaga matiũragĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma, arĩa manamwĩhoka, Bibilia ĩrauga Ngai nĩ amambararirie ona Ngai nĩ amacokereirie na njĩra nene mũno. Ndauga nĩ tũratũra ihinda-inĩ iritũ, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda ũraigua kwĩna maũru ma mĩthemba yothe, kwĩna maũru ma mũihũro wa maĩ, kwĩna maũru ma mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ, ona to corona, kũrĩ na challenges nyingĩ mũno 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 mũno, iria ikoretwo ikĩhobanĩria na to Kenya iki, nĩ thĩ ng'ima. Ũguo maya nĩ mahinda marĩa marathirwo atĩ nĩmo mahinda marĩa ma mũico, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma atĩ mahinda rĩrĩa magakorwo me ma mũico rĩ, arĩa ehoki Ngai nĩ magatũra nĩ tondũ wa wĩtĩkio wao. Ũguo no nyende kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wambararie wĩtĩkio waku na njĩra nene mũno, wambararie mwĩhoko waku na njĩra nene mũno, nĩ amu Ngai nĩandeheire TV ĩno ya Kameme TV every Sunday nĩgetha ngũrehere kiugo kana ngakũrehagĩra kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko mũnene mũno, ona kũhana ta kwĩna nduma nene. Ũririkane kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrĩro no gĩkorwo kĩihũrĩte na gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kuma ũtukũ kana kuma hwaĩ-inĩ gũthiĩ ũtukũ wothe, no gĩkeno nĩ gĩũkaga rũcinĩ. Na mũririkane rũcinĩ nĩrĩo riũa rĩrathaga, na rĩrathaga gĩkeno gĩkaihũra na andũ othe makona nĩ gũkũgĩa na njĩra igũrũ wa maũndũ marĩa mothe wanagerera kana igũrũ wa maũndũ marĩa ona ũmũthĩ ũyũ ũragerera. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ mũthenya waku na riũa rĩaku no rĩriumĩra. Ona handũ hangĩ Sulaimani nĩ aririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs kana ibuku rĩa Thimo, na akiuga wega, akiuga atĩrĩrĩ, hinya waku rĩ nĩ ũgakorwo ũhana ta riũa rĩkiumĩra. Riũa rĩkiumĩra riumagĩra na hinya mũnene mũno, ona kũngĩkorwo nĩ kuma na matu, no nginya marehe njĩra, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩarĩo rĩakinya rĩa kumĩrĩra. Na nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa othe mũrĩtwo nĩ hinya, arĩa othe ũraigua ndũrĩ na hinya, ndakũhoera hinya waku ũrokorwo ũhana riũa rĩkĩratha. Riũa rĩkĩratha, ona kũngĩkorwo kwĩna mbura, no nginya rĩriumĩra, na hinya waku no nginya naguo umĩre na ũkorwo ũhana ũrĩ wa riũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngwenda gũkũhunjĩria kiugo gĩkĩ Ngai ahete. Na nĩ tondũ nĩ harĩ nĩ harĩ silaha kana nĩ harĩ weapon. Na gĩkũyũ maugaga itharaita, nĩ harĩ itharaita rĩrĩa ngoma ahũthagĩra mũno. Na itharaita rĩrĩa ngoma ahũthagĩra nĩrĩo ndĩrenda gũgũthomithia ũhoro warĩo, njoke nguonie ũrĩa tũkũhota kũhotana igũrũ wa matharaita marĩa mothe ngoma ahũthagĩra. Na ngwenda kwaria ũhoro wa itharaita rĩtagwo kũnoga. Kũnoga, kũnoga, kũnoga nĩ itharaita rĩa ngoma rĩkoragwo rĩtũmĩtwo nĩ ngoma nĩgetha rĩtũme andũ arĩa ehoki Ngai mage gũkinyanĩra kana maũndũ mao mage gũkinyanĩra. Handũ hothe Bibilia yarĩtie ũhoro wa kũnoga ĩcokaga ĩkaria ũhoro wa gĩkuũ. Na nĩ ngwenda gũkwĩra ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, kũrĩ mũthamaki ũmwe thĩinĩ wa kũrĩ mũthamaki ũmwe thĩinĩ wa Isiraeli na nĩ anyarirĩte Isiraeli ihinda inene mũno. Na mũthamaki ũcio etagwo Shishaki. Shishaki nĩ akũranĩte mbara akanyarira mũno Isiraeli na njĩra nene mũno. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe nĩ ateng'eririo ihenya agĩkinya handũ akĩnoga, na rĩrĩa anogire aingĩrire nyũmba ya mũtumia wetagwo Jaeli. No ũyũ arĩ mũthamaki warĩ na hinya mũno, agagĩtie Isiraeli na njĩra nene mũno, na agatũma nginya monage ta matarĩ kĩene, agatũma Isiraeli monage ona nĩ ta gũtarĩ Ngai, nĩ tondũ ũrĩa amagagĩria. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Shishaki nĩ ateng'eririo, agĩteng'erio agĩkinya handũ akĩnoga mũno, na akĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũtumia ũmwe wetagwo Jaeli. Rĩrĩa aingĩrire kuo rĩ, nĩ tondũ wa kũnoga rĩ, akĩheo karia, na nĩ tondũ arĩ mũnogu mũno rĩ, arĩkia kũnyua no gũkoma akomire. Arĩ exhausted, arĩ wearĩ, agĩkoma nĩ tondũ arĩ mũnogu. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũtumia ũcio rĩ, akĩmenya ũyũ nĩwe ũthumbũrĩte, ũyũ nĩwe ũthumbũrĩte Isiraeli. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga no kuoya oire nyundo na mũcumarĩ, agĩũka akĩhũrĩra mũcumarĩ kĩongo-inĩ kĩa mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ anogete na arĩ mũthamaki. Na Shishaki ũguo nĩguo akuire. Hingo ciothe itharaita rĩa kũnoga, wahumbwo nĩ ngoma itharaita rĩa kũnoga, ũmenye kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ akoragwo erekereirie, akoragwo erekereirie kũraga. Na nĩ ngwenda kwaria mũno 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 igũrũ wa kũnoga, nĩ tondũ kũrĩ andũ manjĩthũrĩire na nĩ magagirio thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, makĩagagio na njĩra nene mũno nginya makĩnogio nĩ bamĩrĩ. Ona angĩ magĩte atumia, ona angĩ magĩte athuri, ona angĩ magĩte ciana ciao nĩ tondũ wa kũnoga. Nĩ ngwenda gũkwĩra kũnoga nĩ itharaita rĩa ngoma. Na itharaita rĩrĩ rĩa ngoma rĩũkaga kũraga, rĩũkaga kũnina, rĩtiũkaga gũtigia. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10 na kamũhari ga 10. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ngoma kana mũici okaga kũiya, okaga kũraga, na agoka kũnyarira. Ũthikĩrĩrie wega mũno. Rĩrĩa ngoma ahua mũndũ itharaita rĩrĩ, okaga akanyarira, agathũkangia, na mũico biũ akoraga. Nĩ ngwenda kwaria nĩ tondũ kũrĩ andũ marĩ haha na nĩ manogete, na nĩ mũnjĩroreire, na nĩ ũnogete mũno. Ona ũkanoga nĩ tondũ wa biacara, na nĩ tondũ mũndũ nĩ anogaga nĩ tondũ wa kũgeria maita merĩ matatũ, ũkanoga nĩ tondũ wa biacara. No ũkorwo ũmĩrutĩte ihinda ta rĩrĩ iritũ, ũkona kweli ndĩrĩ na kĩguni, ndĩrĩ na umithio, ona gũtirĩ kĩndũ ĩrarehe. Ũgagĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũnoga, na ngoma agakũhumba itharaita rĩu, agakũringa na itharaita rĩu rĩa kũnoga. Ũgakinyĩrwo nĩ kuga rĩrĩ, ona nĩ ũkũmĩhinga, ona nĩ ũkũmĩtiganĩria. Nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndakũrehera kiugo gĩkĩ nĩgetha Ngai akũhumbe hinya, akũhumbe hinya mwerũ wa gũũkĩra na kweheria gĩtharaita kĩu kĩa ngoma gĩa kũnoga. Wĩhe hinya ũkĩre na wanjie gwĩka maũndũ marĩa ũbataire nĩ gũkorwo ũgĩka. Ũkĩre na wanjie kũrũĩrĩra maũndũ marĩa ũbataire nĩ gũkorwo ũkĩrũĩrĩra. Mũririkane kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma. Kiugĩte kuma hingo ya Johana Mũbatithania rĩ, ũthamaki wa Ngai rĩ, nĩ wa kũgiginyanĩrwo, na arĩa magiginyanaga rĩ, nĩ mawĩnyitagĩra. Kũrĩ maũndũ ũkwĩnyitĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno na ũthamaki ũyũ wa Ngai ũyũ tũratungatĩra, nĩ tondũ wa mbara, nĩ tondũ wa kũrũa, nĩ tondũ wa kũgiginyana, nĩ tondũ wa kwĩhe hinya ũrege kũnoga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mwĩ mũranjĩrĩria na nĩ wanjĩrĩirie biacara na ũkĩona nĩ yathiĩ thĩ ũkĩmĩhinga, ũkĩhingũra rita rĩngĩ ũkĩona nĩ yathiĩ thĩ ũkĩmĩhinga. Nĩ ngwenda gũkũ encourage. Ngai arauga atĩrĩrĩ, warahũke rĩngĩ na wanjĩrĩrie rĩngĩ, ona okorwo kũmĩanjĩrĩria maita 10. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, ũhotani umaga kũrĩ Jehova Ngai. Ngai no arĩkũhe ũhotani mũthenya wa mĩthenya, Ngai no arĩkũhe ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩrarĩria Andũ maragagĩtio thĩinĩ wa bamĩrĩ makanoga nĩ tondũ wa matharaita ma ngoma ma kũnoga, akahũra bamĩrĩ yaku na njohi, akahũra bamĩrĩ yaku na maũndũ matiganĩte, na nginya mũico-inĩ ũkona we ndũkũmĩrĩria njohi ĩngĩ, ndũkũmĩrĩria njohi ĩyo ĩranyuo nĩ mũthuri ũcio rĩngĩ, ndũkũmĩrĩria bangi rĩngĩ ĩrĩa ĩranyuo nĩ ciana ciaku, no ũkona no ũtige bamĩrĩ ĩyo. Nĩ ngwenda gũkwĩra ũũ, ũmĩrĩria no ũkorwo hatigaire handũ hanini, ndũkanoge, ũtũrĩte ũhoete na ũkahoera bamĩrĩ ĩyo, ndũkanoge, ũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, wĩhumbe. Ĩkai mũtathomaga ibuku rĩa Isaya rĩrĩa riugĩte atĩrĩrĩ, ũkĩra na wĩhumbe hinya nĩgetha ũcangarare, ũkĩra wĩhumbe hinya nĩgetha ũcangarare, tondũ ihinda rĩaku rĩa gũcangarara nĩ rĩkinyĩte, ihinda rĩaku rĩa kwambarara nĩ rĩkinyĩte. Ndũgetĩkĩre gũkua ngoro, ona ndũgetĩkĩre kũnoga. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ona korwo no kũgwa wanagwa rĩ, ũkagwa thĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũkĩre na wĩhure rũkũngũ rũu nĩgetha ũthiĩ na mbere na thabarĩ. Ndagĩkũrehera kiugo gĩa gũkwambararia, gĩa gũkũhe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩndĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti andũ othe makũheaga hinya, ona ti andũ othe mendaga ũkorwo wĩna hinya. Nĩ ngwenda ũnyite ũguo na ndũgeterere andũ makwarĩrĩre na makũinĩre rwĩmbo rwa kũgĩa na hinya. Ĩhĩ, wĩinĩre we mwenyewe, ũkĩra wĩhe hinya we mwenyewe. Ngĩaria ũguo rĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti andũ othe mendaga atĩ we ũgĩe na hinya nĩgetha ũgĩe na ũtoria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga. Aca, nĩ ngwenda gũkwĩra mũndũ o ũmwe tu no Jehova Ngai mũtũrĩre-inĩ waku ũtangĩkũ discourage. Andũ aya angĩ othe no matũme ũrwo nĩ hinya, no gũtirĩ hingo Jehova Ngai ũrĩa wakũmbire. Mũririkanage wega mũno, Jehova Ngai aninire mũthenya mũgima kũmba mũndũ, the whole day. Nĩkĩo Bibilia ĩrauga we are fearfully and wonderfully made. Inyuĩ mũrathikĩrĩria, ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ andũ a magegania, tondũ Ngai atĩkire the whole day, oire mũthenya mũgima agĩkũmba wega, agĩgwĩkĩra indo icio ciothe wĩ nacio, ciĩga ciothe iria wĩ nacio. Ngai, he was very keen, na ndakũmbire ũguo nĩgetha ũkahotwo, akũmbire nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga kũgerera Paulo, ũrĩa warĩ ndungata ya Ngai nene mũno, akauga we are more than conquerors. Ithuĩ tũrĩ igũrũ wa ahotani, igũrũ wa mbara yũke ĩehere, igũrũ wa mathĩna, igũrũ wa kwagagio, igũrũ wa moritũ moke mothe nĩ makwera, no Bibilia ĩrauga ithuĩ tũrĩ igũrũ wa atoria, ithuĩ no tũtoranie na nĩ tũtoretie. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Kristo, acio nĩ gũtoria matoretie, na gũtirĩ hingo magatorio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩguo nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ũkĩre na njĩra nene. Meciria makwa maracoka rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere na mũrango wa 30, ĩkauga atĩrĩrĩ, kuma kĩambĩrĩria, kũrĩ hingo Daudi athire mbara, akĩoya anake na athuri 600, magĩthiĩ mbara, na mathiĩ mbara rĩ, makĩhotana, magĩcoka mũciĩ. No rĩrĩa macokire mũciĩ rĩ, maikara gĩcagi gĩtagwo Ziklag. Rĩrĩa makorire gĩcagi kĩao gĩtagwo Ziklag nĩ gĩcinĩtwo, indo ciao ciothe, ũtonga wao nĩ ũkuĩtwo, nĩ ũtahĩtwo, ũkaiywo, atumia ao othe rĩ nĩ mathiĩte. Kwanza Daudi arĩ na atumia aya erĩ, ũmwe etagwo Ahinomi na ũrĩa ũngĩ etagwo Abigaili. Othe nĩ mahatĩtwo, nĩ maiyĩtwo na magathio nao. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga arũme acio marĩrire nĩ tondũ wa gũkua ngoro marĩ 600. Ũimajini mĩgambo 600 ya athuri marĩrire nginya makĩaga hinya, makĩthirwo nĩ hinya, magĩtiga kũrĩra rĩngĩ. No marĩkia kũrĩra maugire atĩrĩrĩ, Daudi nĩwe ũtũmĩte ũndũ ũyũ wothe ũtwĩkĩkĩre. Noguo makiuga atĩrĩrĩ, nĩ kuoya mekuoya mahiga mamũrage. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Daudi rĩ akĩĩhe hinya, nĩ tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũmũhe hinya. No kwage mũndũ wa gũkũhe hinya, ona no kwage mũrata ona ũmwe ũngĩkwĩra you make it in life, no kwage mũrata ona ũmwe ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩrĩre, ũkĩra wanjie ũndũ ũcio ũranjĩrĩria rĩngĩ ũgathira. Nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu, Daudi akĩĩhe hinya, akĩiyũria, kiugo kĩrĩa andũ marahũthĩra thikũ ici, akĩiyũria, akĩhe hinya. Ngwenda gũkwĩra we no ũhote kwĩhe hinya na njĩra ya kwaragia ciugo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku we mwenyewe. Ĩno nĩyo njĩra ĩmwe, na nĩyo njĩra ĩrĩa niĩ nyendete mũno ndĩ mũtungatĩri ya kwĩhe hinya, nĩ kwarĩria mũtũrĩre ũyũ. Ona no ũthiĩ nginya gĩcicio-inĩ, wĩika gĩcicio-inĩ kĩnene kĩnene ũreyona kuma kũgũrũ nginya njuĩrĩ ciaku. Wanjie kwaria na mũndũ ũcio ũkuona gĩcicio-inĩ na weyarĩria ciugo cia gũgwaka nĩ ũkũgĩa na hinya. No ũrore mũndũ ũcio gĩcicio-inĩ na mũndũ ũcio nĩwe na uge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ti mũndũ wa kawaida, niĩ ngwenda kũmũmĩrĩria na njĩra nene nĩ tondũ niĩ ndaneka ũguo ndĩramwĩra. Kũrĩ mũthenya na kũrĩ mahinda ma mĩaka fulani, mĩaka ta ĩtatũ ndatũraga hunjagĩria ndĩ rungu rwa mũtĩ, hunjagĩria rungu rwa mũtĩ every day, mĩcemanio nginya ya lunch hour. Mĩaka ĩtatũ na nĩ gwakoragwo na ũritũ mũingĩ mũno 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 mũno, ũritũ mũingĩ mũno. Niĩ hunjĩire rungu rwa mũtĩ mĩaka ĩtatũ, tũtiarĩ na gĩtĩ ta gĩkĩ njikarĩire, twaikaragĩra mbaũ ciarĩtwo hau, icio nĩcio twaikaragĩra na twarĩ andũ anini mũno. Mĩaka ĩtatũ nĩ ndathiaga gĩcicio-inĩ ngayarĩria niĩ mwenyewe, ngauga ũyũ rĩ wĩtagwo Wanderi nĩ ndungata nene ya Ngai, na kũrĩ hingo ngahunjagia TV-inĩ ngeyarĩria ciugo cia kwĩhe hinya, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩaria hinya hingo ĩyo, gũtirĩ mũndũ wanjaragĩria ciugo cia kũnjĩra atĩrĩrĩ, you can make it in life. Niĩ nĩ ndeyaragĩria ciugo icio na ũmũthĩ ndĩragĩkwarĩria ndikĩhunjagĩria rungu rwa mũtĩ. Nĩkĩo gĩatũma njũke ndĩ haha ndũmĩtwo nĩ Ngai ta mũnabii wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, arahũka rĩngĩ, wĩhe hinya, arĩria mũtũrĩre waku, arĩria meciria maku atĩ ndũgũkua ngoro. Kũrĩ hingo Daudi eyarĩirie akĩũria ngoro yake, ĩ ngoro yakwa na roho wakwa, nĩkĩ gĩgũtũma ũkue? Nĩkĩ gĩgũtũma ũhinyare mũno thĩinĩ wakwa? Ndwarahũke na ũgoce Ngai rĩngĩ. Ũguo nĩ Daudi weyaragĩria, na ciugo icio nĩ ciatũmire ambarare mũno makĩria. Ngwenda gũgũcokia o rĩandĩko-inĩ rĩrĩa ndakwĩra, Thamueli wa mbere na mũrango wa 30, kiugo kĩa Ngai nĩ maiyĩtwo na ũtonga witũ wothe-rĩ nĩ ũtahĩtwo ũgathiio naguo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Daudi ekĩrire gakuo kau na akĩhoya, Bibilia ĩrauga Ngai akĩmwarĩria, Ngai akĩmwarĩria, akĩmwĩra Daudi, ũkĩra, arahũka, ũthingate, ũrũmĩrĩre, na nĩ ũkũhota kuũcokia indo iria cianyu ciothe itahĩtwo. Ũkĩra, ũthingate, na ũteng'erie, nĩ ũkũhota gũcokia indo iria ciothe ciĩkĩte atĩa itahĩtwo. We mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda Ngai agwĩkĩre roho wa gũthingata, tondũ ngoma ahũthĩra itharaita rĩa kũraga andũ ngoro ona itharaita rĩa kũnoga, na rĩu nĩ ndakwehutĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, wĩhumbe itharaita rĩa gũthingata. Thingata biacara ĩyo nginya mũico, thingata mũciĩ waku nginya mũico, thingata ciana icio ciaku ikũgiĩte nginya mũico, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ araria na mũgambo na akauga atĩrĩrĩ, warĩkia gũthingata rĩ, Jehova Ngai nĩ agũtũma ũcokie indo iria ciothe itahĩtwo, ũcokie ciana ciaku iria itahĩtwo nĩ njohi na igatahwo nĩ bangi na igatahwo nĩ ndawa cia kũrebia. Nĩ ũgũcicokia, ũcokie ciana ciaku na mũciĩ waku ũrĩa wananyarwo, nĩ tondũ ũguo nĩguo Jehova Ngai aroiga. Nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũno makĩria, nĩ tondũ ũcio nĩguo Daudi eheire hinya. Arĩ ihinda angĩanogire na akue ngoro na uge niĩ ndikĩũĩ ũrĩa ngwĩka, o ta ũrĩa andũ aingĩ mareka mũthenya wa ũmũthĩ. We watiganĩirie maũndũ marĩa marĩ na bata mũno-rĩ, nĩ ngwenda gũgũcokerera. Nĩ watiganĩirie maũndũ marĩa marĩ na bata, Ngai arauga wanjĩrĩrie kũmathingata rĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mũraigua atĩ nĩ tũhotete gũte almost the first quarter of the year, atĩ ũgakoraga mĩeri ĩno yothe nĩ ta yũrĩte. Ngwenda gũkwĩra onokorwo biacara ĩ thĩ, thingata biacara ĩyo na mahoya, thingata biacara ĩyo na kwarahũka thaa 10 cia ũtukũ na kũmĩarĩria. Kũrĩ andũ maraigua mawĩra mao nginya ma mawabici, ona ithuĩ atungatĩri nĩ tũraigua nĩ tũrĩirwo mũno makĩria. Ithuĩ tũmenyerete kũhoera andũ arwaru na tũtimenyerete kũmahoera atĩ kũmaikĩria ciugo, tũmenyerete kũmahaka maguta, tũmenyerete kũmaigĩrĩra moko twĩtĩkĩtie na njĩra nene atĩ nĩ mekũhona. No rĩu kahinda keho rĩ, nĩ tũimĩtwo ihinda ta rĩu tondũ tũtiragĩcemania makanitha-inĩ, no nĩ ngwenda kũmwĩra tũgũthingata na mahoya nginya tũcokerere, tũgũthingata rĩngĩ na gwetha Ngai, ũthiũ wa Ngai, nginya tũcokerere gwĩka ũrĩa ũndũ ũrĩa Ngai atwathĩte ithuĩ nĩgetha twĩke. Mũndũ wothe ũkũiguaga wĩthĩ, ndĩrenda kwambararia ngoro yaku, ndĩrenda ngoro yaku yarahũke, nĩ tondũ ũguo nĩguo Mwathani aroiga. Nĩ ngwenda gũkwarĩria mũno makĩria igũrũ wa mũndũ ũmwe wakinyire handũ akĩnoga, na rĩrĩa anogire, mũnabii nĩ arakarire na njĩra nene mũno. Ũyũ ngwaria ũhoro wake rĩ, etagwo Mũthamaki Jehoashi. Mũthamaki ũyũ rĩ, Jehoashi rĩ, arĩ mũthamaki wa Isiraeli ihinda rĩrĩa Elisha atũrĩte muoyo. Na Elisha rĩ, agĩkinyĩrĩrwo nĩ handũ nĩ arwarire mũrimũ ũrĩa ũngĩamurutire thĩinĩ wa thĩ ĩno. Rĩrĩa mũthamaki Jehoashi aiguire ũguo rĩ, nĩ aikũrũkire agĩthiĩ agĩkora Elisha mũnabii, akĩmũkora akomete gĩtanda-inĩ. Na mũthamaki ũcio nĩ arĩrire mũno, tondũ Elisha mũnabii nĩwe wamũguragĩria rĩrĩa Suriata kana Asiria mamũbangĩra mbaara, na akamũhe njĩra ĩrĩa mwathani arauga nĩ wa kũhotana nayo. Noguo mũthamaki ũyũ nĩ arĩrire mũno. In fact, akinyire hau akĩtanda-inĩ akiuga, "Oi, baba wakwa, baba wakwa rĩ, na mbarathi cia Isiraeli rĩ, kaĩ warwara?" No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Elisha nĩokĩririe mũtwe wake, akĩrũgama, agĩikarĩra gĩtanda, agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Mũthamaki, Ngai no agũkũhe ũhotani. Oya ũta na mũguĩ, arabu ũhingũre ndirica ĩrĩa ĩrorete irathĩro." Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Na Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Jehoashi akĩoya ũta na mĩguĩ, akĩhingũra ndirica ĩrĩa ĩrorete irathĩro, na akĩrũa mũguĩ wa mbere rĩ, ũrĩa ũgũikia rĩ, nĩ tondũ Elisha nĩamũigĩrĩire guoko, akĩmwĩra mũguĩ wa mbere ũrĩa ũkũratha rĩ, ũcio nĩguo mũguĩ wa Jehova. Nĩ gũkuonia mũguĩ wa mbere Ngai nĩegũkũhotanĩra. Na nĩ ngwenda gũkwarĩria mũno makĩria, he mũguĩ Ngai arenda ũikie, either nĩ mũguĩ wa ihoya kana nĩ mũguĩ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩgetha Ngai agũthiĩ mbere. Ngai agũthiĩ mbere biacara-inĩ ĩyo, famĩlĩ-inĩ yaku Ngai agũthiĩ mbere. He mũguĩ Ngai arenda ũikie. Akĩrwo hingũra ndirica ĩrĩa ĩrorete irathĩro, tondũ thũ ciaku nĩ nakuo ciumaga. Bibilia ĩrauga akĩrũikia mũguĩ wa mbere, na rĩrĩa aikirie tondũ nĩaigĩrĩirwo guoko rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga Elisha ndungata ya Ngai mũnabii akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo mũguĩ wa Jehova, nĩguo mũguĩ wa ũhotani wa Jehova. Agĩcoka agĩkĩmwĩra, rĩu rĩ, mĩguĩ yaku nĩgetha ũhotane rĩ, oya ũta rĩngĩ na woe mĩguĩ ĩrĩa yothe ũkwenda. Agĩkĩoya, agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, hũrithia mĩguĩ yothe. Bibilia ĩrauga Joashi akĩhũrithia mũguĩ wa mbere, akĩoya rĩngĩ akĩhũrithia wa kerĩ thĩ, akĩoya rĩngĩ akĩhũrithia wa gatatũ, akĩnoga, akĩona ta arutithio wĩra wa wana, akĩona we nĩ mũthamaki, nĩ mũnene mũno, no nĩ erutithio wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Ĩ tondũ kwĩrwo ũhũrithie mũguĩ thĩ rĩ, nĩ akuona nĩ kĩĩ gĩkĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũtaũkuaga wĩra. Agĩkĩhũrithia mũguĩ wa mbere thĩ, mũthamaki akĩhũrithia wa kerĩ, wa gatatũ akĩhũrithia, akĩnoga na agĩtiganĩria. Bibilia ĩrauga mũnabii wa Ngai Elisha nĩ arakarire mũno na akĩmũũria mũthamaki Jehoashi, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũhũrithie mĩguĩ ĩtatũ thĩ ũnoge? Wanoga nĩkĩ? Kumbe ngoma nĩ ekĩrĩte itharaita rĩake Joashi atĩ no agũkinya handũ anoge. Agĩkĩũrio nĩ Elisha atĩrĩrĩ, agĩkĩũrio nĩ Elisha atĩrĩrĩ, ũkũnoga nĩkĩ? O rĩrĩa wahũrithia mĩguĩ yaku ĩtatũ thĩ, naarĩ korwo wahũrithia mĩguĩ ĩtano-ĩ, kana mĩguĩ ĩtandatũ, nĩ tondũ Ngai-rĩ, angĩakũhe ũhotani wa mĩguĩ ĩrĩa yothe ũngĩahũrithia thĩ. Ũguo nĩguo eerirwo. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Elisha arĩ mũnabii akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wahũrithia maita matatũ tu-rĩ, Ngai agũkũhe ũhotani maita matatũ. Nĩ ũkũhũra Suriata, ũkũmateng'eria nginya Afeki, o maita matatũ tu, maita macio mangĩ mothe nĩ magagũikarĩra na nĩ magakũhũra. Ũguo nĩguo erirwo. Nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV, ũigue na ũthikĩrĩrie wega mũno. Ndũgetĩkĩre kũnoga ũgeretie rita rĩmwe, ona kũrĩ andũ haha manogire, manogire rĩu mena mĩaka mĩingĩ mũno manjĩroreire harĩa na matihikanĩtie, nĩ tondũ moririe mũirĩtu wa mbere makĩregwo, makĩũria wa kerĩ makĩregwo, makĩũria wa gatatũ makĩregwo, magĩkua ngoro, makĩanjĩrĩria kũnyua njohi, makĩanjĩrĩria kũnyua bangi, nĩ tondũ nĩ maregwo maita matatũ. Ona ũngĩregwo maita 10 kana maita 100, ũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wĩhe hinya, ũria rĩngĩ na rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na Ngai nĩ egũkũhe ũhotani. Kũrĩ andũ manjĩroreire na nĩ makinyire handũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutaga, mawĩra mau nĩ macokire thĩ, nĩ tondũ we warora ũgagĩkora wĩna certificate, wĩ mũthomu, no kũrĩ andũ matarĩ athomu, no ũkonaga nĩ makũhetũkire, ũgekompea na andũ arĩa angĩ, ũkonaga nĩ makũhetũkire ona matikoragwo na CV. Maũndũ marĩa andũ meyũmagia namo, we ndũrĩ. Noi ukonaga nĩ makũhetũkire na we wĩna CV nene kana wĩna CV nyingĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra arahũka rĩngĩ, wĩhe hinya, ũkĩra, nĩ tondũ Ngai ena ihinda rĩa gũkũrathima. Ngai ena ihinda rĩa gũkũrathima. Ũkĩra umagare, tiga gwĩtĩkĩra gũtinda nyũmba. Gũtinda nyũmba Ngai ndangĩkwarĩria. Ngai gũtirĩ ũndũ angĩgwĩkĩra. Mũririkane maandĩko matirauga tũtinde nyũmba. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrathimaga riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro. Ũkĩra umagare, ucoke ucoke tondu ndukaumagara ucoke utari. Uguo niguo Jehova Ngai arauga. No nginya twĩhe hinya, no nginya tũũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa makuĩte ngoro-rĩ, ngwenda gũkũũmĩrĩria nĩgetha Ngai akũhe hinya mwerũ. Ngwenda gũkũũmĩrĩria arĩa othe makuĩte ngoro na ũkanoga. Nĩngwenda gũgũthomera rĩandĩko rĩmwe rĩrĩa rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 68 na kamũhari gake ga kenda, yugĩte atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa anogu-rĩ, na thĩ ĩrĩa yũmagarĩte-rĩ, nĩ nguria mbura, nguria mbura ya wega, nĩgetha he andũ akwa hinya rĩngĩ, nĩgetha thĩ ĩno ĩng'arĩte-rĩ, ĩtige kũng'ara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndahoya Ngai arokurĩria mbura ya wega, nĩgetha ũgĩe na hinya rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa mwateng'eririo mũgĩkinya mũico-rĩ, ũgĩteng'erio ũgĩkinya mũico, nĩngwenda gũgwathĩrĩra rĩandĩko rĩrĩ, na nĩngũrĩcokera o rĩngĩ, rĩrĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 68 na kamũhari ka 20, yugĩte atĩrĩrĩ, ĩ nĩ gũkorwo ũhonokanio-rĩ, wĩna Ngai witũ, nake Ngai witũ-rĩ, nĩwe ũtũhonokagia kuma ikuũ-inĩ, nĩwe ũtũhonokagia. Jehova Ngai nĩwe ũtũhonokanagia njĩra-inĩ cia ikuũ. We ũteng'eretio ũkanoga ũgakinya mũico, nĩngwenda gũkwĩra Ngai Jehova Ngai arokumia njĩra-inĩ icio cia kũnoga ona cia ikuũ-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndingĩaga kwaria ũhoro wa rĩrĩ, andũ arĩa makinyĩte mũico na makanoga, no kaigua na nĩwakuire ngoro, nĩ tondũ maybe kwĩ mũrimũ wakũnyitire, ũkĩnyitwo nĩ mũrimũ, mũrimũ no ũkĩrwo mũrimũ ũyũ ndũngĩhona, noguo rĩ nĩwakuire ngoro, ona ũrigagwo Ngai akũigĩire kĩ. Nĩngwenda gũkwĩra, na ndakwĩra ũũ ndĩ mũnabii, atĩ gũtirĩ mũrimũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ũtarĩ kĩhonia. Kĩrĩa kũrĩ nĩ tondũ andũ matiendaga kwĩhoka Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ mũrimũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ũtarĩ kĩhonia. Nginya ona mũrimũ ũrĩa ũrokire juzi wĩtagwo coronavirus nĩ ũrahonwo, no ũrahonwo nĩ arĩa mehokete Ngai. Nĩngwenda gũkwĩra gũtirĩ mũrimũ ũtarĩ kĩhonia, tondũ Bibilia ĩrauga harĩ mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo, ithuĩ nĩ kũhona tũhonete. Bibilia ĩrauga wega, rĩtwa rĩa Ngai Jehova ũrĩa ũtũhonagia rĩtagwo Jehova Rafa, ũrĩa ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe. Mĩrimũ ĩrĩa ĩregaga ndawa, mĩrimũ ĩrĩa ĩregaga andũ arĩa ogĩ mandagĩtarĩ, mĩrimũ ĩyo yothe tũmĩrehaga mathabahu-inĩ kũrĩ Jehova. Kiugo gĩake nĩ kĩrauga, niĩ njĩtagwo Jehova Rafa, ũrĩa ũmũhonagia mĩrimũ yanyu yothe, mĩrimũ yothe ya mĩthemba yothe. Kana wamĩgĩire rĩrĩa warĩ Misiri ũtekwenda, Ngai no akũhonie. Kana yakũgĩrĩire nĩ tondũ wa mũciarĩre waku, Ngai no akũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mũnogete nĩ tondũ wa mĩrimũ, ngĩrĩkia programu ĩno nĩngũgĩa na ihinda ya kũgweta mĩrimũ ya mĩthemba yothe, na mĩrimũ ĩrĩa yothe ngũgweta Ngai nĩakũmũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnyite wega, ndauga Ngai nĩakũmũhonia. Mũnyite wega, na nĩndacokera rĩngĩ, Ngai nĩakũmũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa makuĩte ngoro nĩngũgĩa na ihinda rĩa kũmahoera. Mũgakua ngoro nĩ tondũ wa mĩciĩ, mĩciĩ ĩgakorwo nĩ ĩnungĩte ũru, ĩgakorwo ĩna mũtararĩko ũtangĩendekana nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo. Nĩngũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Ngai arocokanĩrĩria mũciĩ waku, Ngai arokũrũgamia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩngũcoka hoere andũ arĩa othe marutaga mabiacara, ũkaruta biacara yaku, andũ arĩa othe mandĩkĩtwo, na no korwo hingo ĩmwe warĩ igũrũ mũno, maũndũ maku mothe magĩcoka thĩ. Nĩngwenda gũkũhoera onawe, ngwĩre Ngai no agũcokererie. Ũndũ ũmwe ũkũbatara gwĩka nĩ gũthingata, pasu, gũthingata. No nginya ũkĩre ũgĩe na ũcamba wa gũthingata. Ngai no agũcokerie mĩaka, Ngai no agũcokerie ũtonga ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No na ngĩrĩkia nĩ ndĩhoera andũ arĩa othe mangĩenda kwĩrutĩra mĩhothi yao na mbeca ciao, ndĩcihũthĩre nĩgetha hote kũrĩha programu ĩno. Ũkanyona haha mũthenya wa Sunday, nĩ tondũ Ngai anjathĩte ndĩ mũnabii waku, nĩgetha ngwambararie ihinda-inĩ rĩrĩ o rĩrĩ Ngai ahete. Noguo nĩ ngũgĩa na ihinda rĩa kũhoya na Ngai nĩ ekũmũrathima. No ndingĩrĩkia itarĩtie rĩrĩ, ndingĩrĩkia programu ĩno itarĩtie igũrũ wa andũ manakua ngoro nĩ tondũ nĩ ahunjia. Ndaria ũhoro wa andũ arĩa angĩ othe, no rĩu no nyende kwaria ũhoro wa mũndũ wothe ũranjĩrorera. No korwo we wĩna mwĩto wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku, ona to mwĩto, nĩ ũrĩ kĩheo. No korwo we wĩ mũini, nĩ ũrĩ kĩheo. No korwo ngĩrĩ nĩ kĩheo gĩa kũhũra rĩrĩ, indo ici tũhũraga kanitha-inĩ cia keyboard, ngita na indo iria ingĩ, wĩna kĩheo kĩnene, no nĩ kĩagire njĩra. Niĩ ndakwĩra, nĩ ndamenyaga kuma o kĩambĩrĩria atĩ Ngai nĩ anyamũrĩte na akanjitĩrĩria maguta nĩgetha ahunjie injiri. No nĩ ngwenda gũkwĩra kũrĩ handũ hakinyire ona niĩ ngĩigua nĩ ngũkua ngoro, na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũno especially arĩa mararuta wĩra ta ũyũ ndutaga. Niĩ kũrĩ hingo ĩmwe ndokire gũkũ Kiambu ngĩhingũra kanitha, na kanitha ĩyo ĩkĩnema biũ nginya ngĩmĩhinga. Ngĩthiĩ ngĩikara rungu rwa mũtongoria wakwa o mwaka mũgima itahunjagia, njikaraga hau thĩ. Ũguo nani kũrĩ hingo ndanaremererwo. Ndirauga ũguo atĩ nĩ tondũ niĩ ndĩ mũraika, niĩ ndirĩ mũraika, aca. Njiarĩirwo na gũkũ, ndirĩ mũraika ona hanini. Kũrĩ hingo ndanahotwo ngakua ngoro ona ngatiganĩria, no Ngai akĩnjarĩria na mũgambo akĩnjĩra coka. Na rĩu nĩkĩo kĩratũma ngũrehere kiugo gĩkĩ kuma Kiambu, nĩ tondũ nĩ ndacokire na Ngai akĩhe ũhotani. Onawe nĩ ũgũcoka na Ngai nĩ egũkũhe ũhotani. Nĩ ũgũcoka o kanitha ĩyo waregire gũthiaga na Ngai akũhe ũhotani. Nĩ ũgũcoka o rĩngĩ na nĩ ũkwambĩrĩria rĩngĩ nĩgetha Ngai akũhe ũhotani. Nĩ ũgũthingata kĩoneki kĩu, nĩ ũgũthingata kĩheo. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Daudi. Daudi rĩ, no mũthĩ nĩ ndamũgweta mũno rĩ, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ arĩ na kĩheo, nawe nĩ ahũraga mũno, akahũra ngita mũno, arĩ na kĩheo kĩnene mũno. No Bibilia ĩrauga kĩheo gĩake kĩagĩte njĩra tondũ we arĩ mũrĩithi wa ng'ondu, arĩithagia ng'ondu kũndũ kũraihu mũno, ona gũtirĩ handũ akuhĩrĩirie taũni. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mũthenya rĩ, kĩu kĩheo gĩake gĩkĩka atĩa? Gĩkĩmũthondekera njĩra. Nĩ tondũ mũthamaki wĩtagwo Saũlũ rĩ, nĩ arwarire mũrimũ wahana wa kwagagio nĩ ngoma, kwagagio nĩ ndaimono. Nĩ anyitĩkaga ũguo, akanyitĩka nĩ ndaimono, akagaga mũno. Gũgĩtũmanwo thĩinĩ wa Isiraeli gwethwo rĩrĩ, mũndũ ũngĩhota kũhũra ngita-ĩ, na njĩra ya ũngai ya gũtũma mũthamaki ahone. Gũgĩethwo kũndũ guothe gũkĩaga. No Bibilia ĩrauga mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kahĩĩ kamwe karĩa kararĩithia ng'ondu kũndũ kũraihu mũno, na kau kena kĩheo. Kĩheo gatũrĩte nakĩo, onokorwo gatũrĩte nakĩo kĩagĩte njĩra, kĩheo kĩu karutaga wĩra ũcio wa kũrĩithia ng'ondu, gagatinda gakĩhũrĩra ng'ondu icio ngita na nyĩmbo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Daudi kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire agĩrwo noke andĩkwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Aandĩkirwo thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ nĩ tondũ wa kĩheo gĩa kũhũra ngita. Nĩ ngwenda gũgwathĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We kĩheo gĩaku gĩkũnogetie nĩ tondũ gĩtirĩ na njĩra, ona ũgakinya mũico, nĩ tondũ nĩ ũrona ũndũ ũrĩa we ũrathiĩ ũraũruta ndũrĩ na umithio, rwĩmbo rũu wainire rũtirĩ na umithio, kĩhunjio gĩaku gĩtirĩ na umithio, andũ matiragũthikĩrĩria, ona andũ maugaga maugaga wĩ mũnabii wa maheni. Nĩ ngwenda gũkwĩra, thingata, ndũgetĩkĩre kũragwo ngoro nĩ mũndũ. Thingata kĩoneki gĩaku, thingata kĩoneki gĩaku, na no gĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndetĩkia maũndũ maya nĩ makũhingũka. Nĩ tondũ wa ũguo rĩ, nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria na njĩra nene mũno. Kũrĩ andũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakai chapter 3 na kamwari ga ikũmi na kamwari ga ikũmi na inya. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matũmire Ngai arakare mũno tondũ maugire atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ-rĩ, tũgĩtũrĩte tũtungatĩire Ngai, tũgĩtũrĩte kwa Ngai, no tũtirona umithio ona ũrĩkũ. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai ndakenio nĩ ciugo icio, tondũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, ndũrĩte ndungatĩire Ngai, na no korwo ndĩrarĩria mũndũ ũkoretwo akiuga ciugo icio, ngwenda wĩye hinya na ũgarũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ andũ maugaga atĩ ndũrĩte kwa Ngai, Ndũrĩte kwa Ngai, ndũrĩte ndungatĩire Ngai, na mũico-inĩ nĩ ndakĩrwara. Ndũrĩte ndungatĩire Ngai, mũico-inĩ bamĩrĩ yakwa nĩ yathũka. Niĩ ndũrĩte kwa Ngai, ndũrĩte ndĩnyihĩtie. Nĩ umithio ũrĩkũ ngĩonete? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩna kĩguni ngĩonete? Andũ acio maria ũguo rĩ, Ngai nĩ arakarire mũno, tondũ augaga atĩrĩrĩ, marona andũ arĩa etĩi na andũ arĩa aganu ta arĩa o magĩrĩire. Ngwenda gũkũmĩrĩria ngoro, mathĩna nĩ maingĩ makoraga ndungata cia Ngai, makoraga ehoki Ngai, no Ngai mũico-inĩ nĩ amakũraga kumania na mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu no nyende gũkũrathima, nĩ ngwenda kwaria na kũhoya mũno, ngũhoere njoe ihinda rĩrĩ rĩa gũkũhoera, nĩ tondũ ndona kũrĩ andũ mambararia wĩtĩkio gũthingata cioneki ciao. We wakire nyũmba ĩgĩkinya handũ na ĩkĩremerera nĩ kwaga mbeca, thingata kĩoneki kĩu mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ ndũthira ũtarĩkĩtie kĩoneki gĩaku. Ndĩrakwĩra ũguo nĩ tondũ Psalms 20 nĩ yugĩte wega, Ngai no agũtũ kuma Zayuni, Ngai no agũtũtũmĩra ũteithio kuma Zayuni igũrũ wa maũndũ marĩa mothe twĩna bata naguo, igũrũ wa mĩbango itũ yothe. Nĩguo kiugo kĩrauga, Ngai nĩ agũtũtũmĩra, Ngai no agũgũtũmĩra support kuma Zayuni, Ngai no agũgũtũmĩra msaada kuma Zayuni, kĩrĩma-inĩ gĩake gĩtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Naguo mũbango ũrĩa wothe ũrabangĩte mwaka ũyũ no nginya ũkinyanĩre, nĩ tondũ Jehova Ngai e mwena waku, Jehova Ngai e mwena wa bamĩrĩ yaku, Jehova Ngai e mwena wa biacara yaku. No nginya ũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arehete TV-inĩ ĩno njokerero rĩngĩ ta mũnabii wa kwambararia ngoro cianyu na ngoro yaku, ngoro ya bamĩrĩ yaku na ciana ciaku igũrũ wa maũndũ matiganĩte. Ũguo nĩ ngwenda ũgĩe na hinya, ũguo nĩ ngwenda ũgĩe na hinya mũnene mũno. Ona wekire kĩgeranio na ũkĩgwa, ũkĩgĩa I kana ũkĩgĩa D, ngwenda gũkwĩra D ndĩngĩ mũtũrĩre waku. Mũtũrĩre waku ti D, mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Jehova. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga mĩtũrĩre itũ yandĩkĩkĩte guoko-inĩ kwa Jehova. Mũtũrĩre witũ ti D kana I, mũtũrĩre witũ wĩ guoko-inĩ kwa Jehova. Ndenda gũkũmĩrĩria mũno makĩria, we mũciari wakuire ngoro nĩ kuona wathomithia mwana waku na mbeca nyingĩ mũno, na nĩ kuona atĩ mwana waku tathire agĩtuĩka useless. Nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, garũrĩra, ndũgakue ngoro, gĩa na hinya. Mwana ũcio no kũrĩgĩa na njĩra, kũrĩ na iheo thĩinĩ wake. Na rĩu nĩcio ngũhoya, na nĩ ngũhoya mũno makĩria Ngai atũme iheo iria ciothe ciakinyire mũico cianjĩrĩrie kũruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No mbere ya ũguo ngwenda kwamba kũhoya, hoere maũndũ marĩa ndakwĩra. Ngũhoera andũ arĩa othe arwaru, nĩ ngũhoera andũ arĩa othe makuĩte ngoro nĩ tondũ wa biacara gũkorwo irĩ thĩ, nĩ ngũhoera andũ arĩa othe makuĩte ngoro nĩ tondũ wa gũkorwo magagĩte mũno mĩtũrĩre yao ya kĩbamĩrĩ, na nĩ ngũhoya mũno makĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mangĩenda gũsupport program ĩno na mĩhothi yao. Kũrĩ namba ngwĩkĩrĩire hau, no ũcihũthĩre na Ngai nĩ egũkũrathima, Ngai nĩ egũkwambararia. Twĩtĩkanĩrie, mbeca ciaku itikorĩra mĩrimũ-inĩ, mbeca ciaku itikarogwo nĩ arĩa maroganaga, mbeca ciaku itikanangĩka, ona ũtonga waku ũgateithia ciana cia ciana ciaku. Nĩ ngwenda kũhoera andũ arĩa othe arwaru. Angĩkorwo nĩ ũĩ nama wĩ mũrwaru, ndakwĩra Jehova Ngai nĩ egũkũhonia. Ũkũigĩrĩra guoko gwaku harĩa wĩ mũrwaru, na arĩa mũrwarĩte mĩrimũ ya thakame, arĩa angĩ mũrwarĩte mĩrimũ terminal diseases iria tũrerwo atĩ itihonagwo, ngwenda wĩtĩkie Ngai ũrĩa mũtũra muoyo wakũmbire. Wĩigĩrĩre guoko na wĩigĩrĩre guoko kĩongo gĩaku, ngũhoere. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndahoera mũthikĩrĩria ona mwĩroreri, nĩ tondũ Jehova Ngai, aingĩ manjĩndorera, amwe marĩ thibitarĩ-inĩ, ona angĩ, Mwathani, matũrĩte nyũmba ciao, maremetwo nĩ kuma nĩ tondũ wa ndwari cia mĩthemba ĩtiganĩte. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we mũtũra muoyo, nĩ ndandikĩrĩa ũhonio waku, nĩ ndaria ũhonio waku, we ũhonanagia. We kiugo gĩaku kiugaga rĩtwa rĩaku nĩ Jehova Rafa, ũrĩa ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe. Rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndahoya atĩ nĩ ũkũhonia mĩrimũ yothe ya TB thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mĩrimũ yothe ya pneumonia. Nĩ ndadeclare mĩrimũ yothe ya ukimwi ndĩrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ ndakũrana mĩrimũ yothe ĩrotoma nĩ tondũ ĩrehetwo nĩ mũguĩ wa ngoma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nda declare arthritis yume magũrũ-inĩ, yume mahĩndĩ-inĩ ma mwĩroreri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya kũhonio gwa kansa cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa Mwathani andũ agima ona ciana iria ciothe irwarĩte na ikahũrwo na mũrimũ wa kansa, kansa ya thakame, kansa ya mahĩndĩ, ona kansa cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndaria ũhonio waku. Na rĩu Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ndahoya arĩa makuĩte ciĩga ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa mena thĩna Jehova Ngai wa Isiraeli wa higo, arĩa mena thĩna Jehova Ngai wa uterus, kumania ihinda-inĩ rĩrĩ twahoya ciroriũka rĩngĩ. Ona arĩa merirwo matikagĩa ciana, nĩ ndamathĩrĩra gĩkeno gĩa kũgĩa ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa manarwara ironda iria itahonagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndahoya ironda icio iroma cirohona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndaria kiugo gĩa kũhonia fibroids, nĩ ndaria kiugo gĩa kũhonia goita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrimũ wothe wa cukari nĩ ndaũkũrana nĩ ndaimono, ndauga ũrotoma, ũrothira hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ nda declare kumania rĩu, Mwathani, nĩ ũrahonia ciĩga ciothe, nĩ ũrahonia arĩa marwarĩte, Mwathani Jehova Ngai, ciĩga ciao cia thiri, ona arĩa marwarĩte, Jehova Ngai, meciria mao. Ndahoya, Mwathani Jehova Ngai, magũrũ marĩa marwarĩte, kumania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo marohona. Na nĩ ndahoya, Mũthamaki, ngĩtangatha ũhonio waku Jehova igũrũ wa mĩrimũ yothe na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia, amen. Ngai arokũrathima, akũhonie mahĩndĩ maku, thakame yaku na mũtũrĩre waku wothe. Rĩu nĩ ngwenda kuoya arĩa magagagĩtio, makagaga nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte ma family, ona magĩkua ngoro na magĩtiganĩria family. Ngwenda ũcokerere na ũthingate rĩngĩ family yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũcara wa ngomo ũrĩa waikirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũkĩhũra family ĩyo, rĩu nĩ ndaweheria, ndoya hinya na wathani wa kũũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Family ĩyo ĩkene rĩngĩ, family ĩyo ĩcokanwo rĩngĩ. Mũcara ũrĩa waikirio wa njohi, wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia, ũrouma family-inĩ ĩyo, ũrouma ciana-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagĩrĩra kĩrathimo, irathimo ciaku irokorwo irĩ igũrũ wa ciana cia tũhĩĩ ona ciana cia airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya kĩrathimo gĩaku kĩrokunĩka family ĩyo, kĩrothiĩ mbere wa family ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia, amen. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ngwenda kuoya ihinda o rĩngĩ nĩgetha hoere andũ manageria maũndũ, magakorwo nĩ maringa ihiga ona magĩkinya mũico na magakua ngoro mũno. Ngwenda kũmũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wakuire ngoro ũgĩtiganĩria biacara, mĩcokerere, thingata. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩraigua Roho wa Ngai akĩndeithia. Ũkĩrai rĩngĩ, mũthingate maũndũ ma nĩ makũrehe umithio. Ũyũ nĩ mwaka wanyu wa kwambarara, ũyũ nĩ mwaka waku wa gũtherema. This is the year of your increase and expansion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndahoera arĩa makuire ngoro magĩtiga mawĩra mao ma wabici, macokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa manogire nĩ kwarĩrio ciugo nditũ magĩtiga mabiacara mao, ndahoya rĩu macokerere. Ndamekĩra roho wa gũthingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndekĩra maroho-inĩ mao roho wa gũthingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa maregire cukuru nĩ tondũ wa gũkua ngoro, ndekĩra roho wa gũthingata mathomo mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndekĩra roho wa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Nĩ ngwenda rĩu kuoya ikinya rĩrĩ hoere andũ arĩa othe maraikia mĩhothi yao, ĩ mĩnini kana ĩ mĩingĩ. Wetĩkia kĩndũ gĩothe ũrerutĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona ndũkananogere nĩ kwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai na kũruta wĩra wa Ngai, na Ngai agũkũrathima. Niĩ ngwenda kũhoera mĩhothi yanyu. Ngwenda mĩhothi yanyu ĩmũrũgamĩrĩre, rũgamĩrĩre bamĩrĩ cianyu na mabiacara manyu na wĩra ũrĩa ũngĩ wothe mũrutaga. Mũririkane Bibilia ĩrauga tũririkanage Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũtũheaga hinya na ũhotani wa gũtherema na wa kũgĩa na ũtonga umanaga kũrĩ Ngai. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndĩrahoera, Mwathani, eroreri na arĩa othe, Mwathani, maraikia mĩhothi yao, Mwathani, nĩgetha programu ĩno ĩgoka o rĩngĩ Kameme-inĩ TV mũthenya wa Sunday. Nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ũkũrathima wĩra wa moko mao. Ndahoya, Ngai, mbeca ciao itikorĩre mĩrimũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya mbeca ciao, Mwathani, itikanarogwo na mawĩra mao nĩ arĩa maroganaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nacio ciana ngi ciothe, Jehova Ngai wa Isiraeli, cirokũmĩka. Na nĩ ndagũthaitha, Mũthamaki, rehe ũtonga moko-inĩ ma andũ aku, nĩgetha mathereme, nĩgetha, Mwathani, makene rĩngĩ mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya, Mwathani, kũrĩ andũ arĩa matahirwo, Mwathani, reke macokererwo nĩ ũtonga wao rĩngĩ. Ona arĩa, Mwathani Jehova Ngai, maremereirwo nĩ kũrĩha mathirĩ na marũni mao, ndahoya mathondekere njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya ona ndetĩkia, amen, amen. Nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ hoere mũndũ wothe ũtahonokete. Uga thutha wakwa: Mwathani Jesu, ndoka mbere yaku, andĩka marĩtwa makwa thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo, na kumania mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ na nĩ ngũrathimwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya ona twetĩkia. Ngai amũrathime mũno. Namba iria ndĩmwĩkĩrĩire TV-inĩ yaku no ũcihũthĩre ũnyandĩkĩre ihoya o inini rĩrĩa ũngĩenda tũnyitanĩre na namba ĩyo. No ũikie mũhothi waku na merutĩra maku, na Ngai nĩ egũkũrathima mũno makĩria. Na no nyende mũno kwarĩrĩria atungatĩri ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ihinda-inĩ iritũ mũno, tũkona tũtirahota kũingĩra makanitha-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũtungatĩri wake, na nĩ njũĩ we wanjĩrorera nĩ ũrĩ namba ya mũtungatĩri waku. Mũikĩrie gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi. Your 10% belongs to your pastor, na Ngai nĩ agũkũrathima. Ngai akũrathime mũno makĩria. Niĩ tuma nawe njĩtagwo Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu, ngiuga Ngai arokũrathima, arokwararĩmĩria mĩhaka, arogũthiĩ mbere na arokũhe hinya wa gũthingata, naguo ũtugi wake ũtũũre ũgũkunĩkĩte we na indo ciaku ciothe na ciana ciaku ciothe. Ngai arokũrathima. Shalom, shalom. Praise the name of the Lord. We declare that our schools will go back to normal. We declare that our businesses will go back to normal. We refuse to be colonized by corona. In the mighty name of Jesus. Because this nation is a God-fearing nation. In the name of the Lord. Everybody, tutainua mikono yetu as we declare these declarations in the name of the Lord. Blessed is the nation whose Lord God is their leader. We want to declare Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. We are calling Jehovah Rapha, the Lord who healeth all our diseases. Lord, we pray. We pray declaring the name of Jesus is above all sicknesses, is above all diseases. The name of Jesus Christ. We exalt the name of Jesus. We exalt the name of Jesus. And Lord Almighty God, we pray in the name of Jesus Christ. We declare corona will not colonize Kenya. We declare businesses will go back to normal. Schools will go back to normal. In the name of the Lord, churches will go back to normal. Hey! Even our judiciary will go back to normal. Even the legislature will go back to normal. Our parliament will go back to normal. We refuse Kenya to be taken seizure. We refuse Kenya to be taken hostage. We declare Jehovah Almighty is our leader. In the name of the Lord. In the name of the Lord. In the name of the Lord. Bwana, kwa haya madhabahu, we are calling our nation Kenya to go back to normal. We are calling our nation Kenya to go back to normal. Kenya, you belong to God. Kenya, you belong to God. Kenya, you belong to God. Hey, hey. We worship your name. We worship your name. We worship your name. He is our God. Hey! Tumshangilie Bwana. Glory be to God. Praise the name of the Lord. Kenya belongs to God. Our nation belongs to God. Ngai ũrĩa watũmbire agĩtũiga Kenya. Hii ni yeye yuko na our last word. Neno la mwisho liko na yeye. Coronavirus COVID-19.